murata wakwa muno tuturite matuko maingi Riverroad na nijo ya andu aingi moreira uhoro ucio na maruta maya megukinya ri ri tugikiuga atia ngai ni akirutagwo mahitia ngai atuteithie na agituhoreria ngoro githi ndierwa nyina icunga igiri na kitabe tukiiga hai sawa we jikirira rwimbo rwa kugoca ngai kiroto ni tukurota tha icio ingi twathiĩ toro arati kabarou Bariki sana. Asante. Turugamite oro uguo munjitikirie na gitiyo kinene mweri 26. Mweri uyu turaingira wa 11. Tugakorwo na igongona inene muno. Ria kuruguria ifuku na kunyitirira muthuri uyu ugwitwo Heze Ndungu. Na ithe mutigoka. Na turona tugakorwo haria kanithaini wa Synagogue of Hope haria Kasarani. Tuthie tumunyitirire. Tumu support na ngai witu ni akamurathima tugicokageria ngai witu gatha tendu kuona ngai ni amwikite wega thank you riu na gitiyo kinene